Hĩndĩ ya kambeini ya kũhe mũingĩ mathomo matũũra-inĩ ma Naivasha, rũhonge rwa KAK rugĩte kuongerereka kwa arwaru a mũrimũ wa cukari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gwa kũguoyohia, gũkĩrĩkana mũgarũ na hau kabere kũrĩa mũrimũ ũyũ ũrakoretwo ũkĩgiritanio na andũ maikĩtie mĩaka nĩ wongererekete gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ na atumia aritũ. Arĩa mena mũrimũ ũrĩa tũngiuga nĩ mũrimũ cararũkũ ũrĩa mũmĩru nĩ 3.5% na arĩa twa mathimo kona cukari ka igoro kidogo na maina chances makarega kwĩmenyerera manyite mũrimũ ũyũ in the next few days ni kindu 3.5%. No akuthikororia toto ya 7% out of under 50 million ni andu wengi. During pregnancy, it's actually another risk of developing diabetes, even if you didn't have diabetes in the past. And you can tell even young women who usually in the general population, we say the risk factor age-related is above 40. But even below 40, women who are pregnant can develop diabetes. When diabetes is not diagnosed and treated during pregnancy, there is a risk of having a big baby and delivery will be a problem because of the size of the baby. Mũrimũ ũyũ ũkoretwo ũkĩgiritanio na moritũ ma mũikarĩre na mĩrĩre, noguo kuongerereka gatagatĩ ka andũ arĩa maraikara mataũni-inĩ, arĩa mahonete magĩkĩra wĩira atĩ no ũhote kũng'ethanĩrwo naguo kũhĩtũkĩra mĩrĩre. Nĩ wathumbũrire from 2017 mĩaka ĩtatũ ĩno ũguo, na hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire thiri na nĩ ndaheirwo support mũno nĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra wĩmenye nĩkĩ ũrĩaga, na nĩ ndakinyire handũ ngĩona nĩma cukari ti mũrimũ atĩ ũngiuga atĩ handũ haratura cukari nĩ kĩrĩa ũrĩire. That is a fact. Na andũ mamenye atĩ cukari nĩ kĩrĩa ũrĩire. Koguo rĩrĩa ũnyuire soda warĩa keki warĩa whatever, expect cukari ũhaice. Kũratanywo atĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2090 andũ milioni 8 gũkũ bũrũri-inĩ nĩo megũkorwo ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa marĩ na mũrimũ wa cukari gũkũ bũrũri-inĩ. Indeed, we know even worldwide that the number of diabetics are going up. In fact, by 2040, we are expecting them to be well over 8 million people who are diabetics. Don't forget that we are seeing more and more Kenyans living longer. Hĩndĩ ya kambeini ĩno, aikari a itũra rĩa Kĩhoto Naivasha nĩ mathimĩtwo mũrimũ wa cukari matekũrĩhio. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.